Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ, tũgakũrio tũrekere nĩ gũkũrengera tabarĩra ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere ya gũcanjamũra na nyĩmbo, nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance ũrarekereria manifesto yao, kana maũndũ marĩa mekũhingĩria mũingĩ mangĩkaiyũkia ũtongoria wa bũrũri thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana tarĩki 9. Mũthĩ nĩrĩo manifesto ĩyo ĩrarugũrio, na ĩno nĩyo ngwatanĩro ya mbere kana mwaho wa mbere gũkorwo ũkĩrekereria manifesto yao. Nĩ mũtaratara wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, mwaho wa Kenya Kwanza na nginya ateti kĩũmbe arĩa marehethana na gĩturwa gĩkĩ, ihinda nĩ rĩgũkinya onao makorwo makĩrekereria manifesto yao. Manifesto ĩno gĩkoragwo kĩrĩ kĩranĩro gĩate ithuĩ tũngĩkaiyũkia ũtongoria wa bũrũri, mũngĩgatũthura mũrĩ ta mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, maya nĩmo maũndũ marĩa tũkahingia. Andũ othe tũkamekĩrwo na atumia tũkamekĩrwo na ũrĩmi ũyũ nĩguo tũgeka, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na manifesto ĩno nĩyo ĩheaga thirikari ĩrĩa ĩkũingĩra mwerekera wa gacĩra karĩa mekuoya, tondũ mangĩingĩra ũtongoria-inĩ wa bũrũri matarĩ na manifesto, ũtongoria ũgũkorwo ũrĩ manyagu, matikũmenya mwena ũrĩa megũkorwo makĩerekera. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũgũtwara nawe ũguo nginya rĩrĩa tũgĩgũtwara kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mwandĩki witũ wa mohoro Wawerũ wa Nyambura akĩambĩte hema mwena ũcio, tũgũkorwo tũkĩnyitania nake kahinda gatarĩ haraya nĩgetha agĩtũmenyithie ũrugi wa manifesto ĩyo ũkinyĩte ha, nĩgetha ĩihũrĩrwo mũingĩ mathaa ma ũmũthĩ ma mĩaraho tũkĩingĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũmenye ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance mangĩkaingĩra, maya nĩmo maũndũ marĩa makamahingĩria. Na manifesto ici nĩ iteithagia mũingĩ gũtua matua, tondũ manifesto kĩrĩa gĩgwĩkĩrĩrwo nĩ mwaho ũyũ thĩinĩ wa manifesto yao tikĩo gĩgwĩkĩrĩrwo nĩ mwaho ũrĩa ũngĩ, tikĩo gĩgwĩkĩrĩrwo nĩ mũteti hihi ũngĩ nake ũrahũranĩra arĩ mũteti kĩũmbe. Ũguo nĩ iteithagia mũingĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũtua matua. Tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũu kahinda gatarĩ haya, no gũkũ nakuo studio twĩna mũthathaũri na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũteti na history. History nĩ mathomo ma tene, Professor Peter Kagwanja, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ haraya. Nĩ ũcio no mbere ya tũkĩte gũkũ studio, twambe tũgũtware kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire na ũharĩrĩria wa kũrekererio kwa manifesto ũikaire atĩa, kana ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa. Wawerũ wa Nyambura, ũhoro wa mĩaraho, ndikĩũĩ kana nĩ mĩaraho kana nĩ kũingĩra tũraingĩra hwaĩ-inĩ, tũcorere mbica ya ũrĩa kũrathiĩ na mbere kana harĩa maũndũ makinyĩte kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa ũrĩ. Siski studio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra, ndĩrona ta Wawerũ tũtarĩ tũramũnyita wega, ndiũĩ kana Wawerũ nĩ aratũigua rĩu. Haya, Wawerũ wa Nyambura tũtirĩ twahota kũiguana, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokia kũu kahinda gatarĩ haraya nĩgetha Wawerũ wa Nyambura atũcorere mbica ya harĩa meharĩria makinyĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Gũkũ studio tũthiĩ na mbere na Professor Peter Kagwanja mbere ya tũgũcoketie kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Karibu sana Professor. Asante sana Muriuki. Ona gũtuĩka nĩ ũtũcereire maita maingĩ, o rita o hĩndĩ woka, o rita woka no nginya tũgakũnyita ũgeni. Ĩĩ, na noguo, tondũ angĩkorwo ti mũciĩ wakwa rĩ, ona kana nĩ mũciĩ wa ndũgũ rĩ, no nginya ndoka ngakĩheo gĩkombe kĩa ndubia. Ndũgakiuge ndindaga gũkũ ũguo ndũkũhe gĩkombe kĩa ndubia. Ĩĩ. Otherwise nĩ ngatho mũno nĩ Karibu kũnjĩta sana. mũthenya wa ũmũthĩ tũthathaũre maũndũ macio megiĩ manifesto ya Azimio. Na thengiũ mũno nĩ kwamũkĩra rĩtana ritũ nĩgetha tũthathaũre ũhoro ũyũ twĩ hamwe. Nĩguo. Haya. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ manifesto, hihi ingĩenda twanjĩrĩrie na gũtarĩria manifesto nĩ kĩ? Ke twambe tuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria mũraiya o harĩa arĩ nĩ arĩkĩtie kuona atĩ ciama rĩ, o ũrĩa ihana, tondũ no gĩkorwo gĩ kĩmwe kana igĩrĩ kana ciĩ nyingĩ, kĩama gĩthondekagwo nĩ andũ kana ngurubu ya andũ, na gĩthondeketwo nĩ andũ kana ngurubu ya andũ rĩ, andũ acio ndũmoĩ, rĩu ũguo mokaga nĩgetha meyendie kũrĩ we, tondũ mũico-inĩ makagĩa wathani nĩ ũndũ wa kura yaku, ũkamahe kura nĩgetha mahote gwathana. Nawe rĩ wĩna haki gĩkatiba ya kũmenya mahana atĩa, tondũ mahota gũkorwo nĩ mafia kana makorwo nĩ Al-Shabab kana nĩ gĩkurubu kĩngĩ kĩ hau gĩũkora ũguo. Tondũ kĩama ũngĩrora gĩtagwo na gĩthũngũ party, na njĩra hũthũ rĩ, party, to be party to something kana gũkorwo wĩ party to something nĩ ta kĩgang. No ũrĩa ciama ciambĩrĩirie mũthemba ũrĩkũ, no nginya mwĩtaũre muge mũrĩa. Rĩu manifesto ĩgĩũka hau ya kuga ithuĩ nĩ ithuĩ a na tũrũgamagĩrĩra ki. Njĩtĩkĩria ngũrenge hanini twambe tũtware mũrori witũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Rĩu nĩ twanyitanĩra wega na mũndũ ũgĩtwo Wawerũ wa Nyambura nĩgetha tũmenyithie harĩa meharĩria makinyĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Wawerũ, ngwĩhoka rĩu nĩ tũraiguana wega. Tũcorere mbica ya harĩa meharĩria ma kũrekereria manifesto ya Azimio la Umoja One Kenya makinyĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Thank you muno Muriuki wa Mucoki. Agikorwo mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV ni akoretwo agithikiriria Muriuki wa tigiti wake wa ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi, akoretwo akiuga atĩ ena agenda ya maũndũ 10 marĩa agĩkorwo akĩenda kũhingĩria a Kenya agĩkorwo nĩ makamwĩtĩkĩria gũkorwo arĩ president wa gatano gĩthurano-inĩ kia mweri wa kanana tariki 9. Na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtirithia wake onake akoretwo akĩmĩtheremia kũndũ gũtiganĩte. Meharĩrĩria mothe nĩ marĩku, atongoria nĩ makinyĩte, na ũguo nĩ kuga atĩ kĩrĩa a Kenya metereire nĩ Raila Odinga na mũtirithia wake maingĩre gũkũ nĩgetha matũtarĩrie mamwe ma maũndũ marĩa mabangĩire gwĩkĩra a Kenya angĩkorwo nĩ magathurwo. Na tondũ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo gatagatĩ-inĩ ga kũharĩrĩria manifesto ĩno na mũtaratara mũgima wa kũmatha kura ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, Maina Kamanda e haha, reke atũtarĩrie. Mheshimiwa, karibu sana na nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũngĩrĩrĩria. Wa Nyambura, wa mbere nyambe ndĩmũcokerie ngatho haswa andũ Royal Media. Thabarĩ ĩno nĩ tũthiĩte hamwe mũno makĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno tondũ nĩ mũthenya wa mũtongoria witũ ũrĩa twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ nĩwe ũgũtuĩka fifth president wa bũrũri ũyũ. Ũmũthĩ aroka kuonia andũ a Kenya manifesto. Na manifesto kwa njĩra nguhĩ nĩ maũndũ marĩa we areciria agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩkĩra andũ a Kenya. Koretwo okĩte nĩ mũkũheo ũhoro ũcio, nĩ wega andũ a Kenya mathikĩrĩrie tondũ nĩ agũkorwo akĩheana ũhoro ũcio we mwenyewe na ahote nĩ akoretwo tũkĩmaria mothe, no nĩ wega ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũhe kanya gaka atarĩrie a Kenya. Tũgakũmatarĩria from number 1 to number 10. Ithuĩ arĩa tũkoragwo tũkiunga mũkono baba kwa kahinda wa Nyambura nĩ wĩti rĩu nĩtũthiĩte thabarĩ ĩno kwa kahinda kanene, nĩ kĩoneki tũkoretwo nakĩo gĩa kuoneka atĩ mũthuri ũyũ nowe ũngĩhota kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte ũrũgame na akorwo na ũtongoria mũgima. Nĩ tugĩte ũguo mĩaka hakuhĩ tena, ona inyuĩ nĩ tũkoretwo na inyuĩ tũgĩthiĩ, na reka njuge nĩ ndacokeria mwathani ngatho tondũ kĩoneki kĩrĩa twambĩrĩirie nakĩo kĩrĩa tũkoretwo tũkĩũrũra mũno nĩ kĩrathiĩ gĩkĩonekaga. Ũngĩthiĩ ta rĩu Central almost 70% tũmatigetĩkĩra gũthiĩ na kũrĩa thirikari ĩtarĩ. Koguo ndĩna mwĩhoko by the time you are going for election mweri ũyũ no tũrathiĩ na ũrona maũndũ nĩ maracenjia. Ngwĩciria ona gũngĩkwo opinion poll today already mũtongoria witũ arĩ mbere na nĩ ũyũ ararĩ thĩ mũno. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ kuona andũ a Kenya nĩ marathiĩ mena kĩoneki kĩu na makona ta wĩcirie thirikari ĩrĩa ĩngĩkorwo twĩ nayo ĩratongorio nĩ Ruto na Gachagua, wĩcirie bũrũri ũyũ ũngĩkorwo ha. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno andũ magĩrĩire nĩ kũmenya andũ a Kenya. Manifesto yanyu ĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũrahũranĩire ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ marĩa mathingatĩtwo na njĩra ĩrĩa inyuĩ mwĩtĩkĩtie ĩgũkenia ithuĩ? Tũrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa manifesto itũ na baba nĩ augĩte gĩtarũ gĩa Mount Kenya representation nĩyo kĩndũ kĩrĩa mũno tũkoragwo tũtigĩtwo na thĩna. Na presentation wambe ũmenye nĩkuo mbia cia thirikari ithiaga. Nĩ ithuĩ tũkoragwo na voti iria nyingĩ No kona nĩ ithuĩ tũkoragwo na maũndũ ũgai wa mbeca tũtikogayagwo naguo. Koguo nĩ tũrauga ona baba angĩoya thirikari no mũhaka tũrĩkorwo na kamweke. Tũkamweke kau nĩko karĩhota gũteithia mũndũ wa Central gũkorwo nĩ araiganana na andũ arĩa angĩ. Tũtigakorwo na andũ tũrahe CDF mirioni 100 andũ marĩ 200,000 na tũkahe mirioni hakuhĩ 1 100,000 tũgatuĩka andũ aitũ nĩ thĩna menaguo. Macio nĩ maũndũ mamwe tũreciria. Ũhoro wa corruption onayo nĩ tũrenda ĩhũranwo na Akenya kwanza nĩ makenete mũno nĩ Martha. Nyambe njuge Martha tondũ nĩ ndutĩte wĩra tũrĩ minister wa local government. Ũyũ nĩ mũtumia ona hĩndĩ ya Kibaki twahũranaga nake akauga majaji maya mũnene ona ndayo list ĩno niĩ ndikũmĩtĩkĩra tondũ aya nĩ ndĩmoĩ ũrĩa mekaga na arũgamaga na akarũgama na ma. Koguo andũ rĩu nĩ marambĩrĩria gũkorwo na mwĩhoko na nyambe njokerie mũtongoria witũ araugire akũmũhe deputy president na amũhe gĩtĩ kĩa justice nĩgetha ahote kũrũgamĩrĩra maũndũ macio. Rĩu ũkona Akenya nĩ megũkorwo na mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa mekagwo ma ungumania matigwĩkwo marĩngĩ tondũ ungumania nĩguo ũninĩte bũrũri ũyũ. Mbeca iria ciungumanagio wa Nyambura ko nĩ itige kungumanio maũndũ marĩa mothe tũrarĩra nĩmo mangĩkorwo marĩ maũndũ ma mũico. Kĩa mũico Mũhesh, wanona manifesto nyingĩ iria thirikari cingĩraga wabici-inĩ cikuĩte ciugĩte nĩ cikũhingia. Nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na mwĩhoko na manifesto ĩno ũkĩringithania na iria ingĩ wanona? Nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroka kũ-implement manifesto. Nĩ ngwĩtĩkania nawe ona manifesto cia KANU na cia andũ arĩa angĩ ciothe ũngĩcithoma ikoragwo irĩ njega, no mũndũ ũrĩa ũra implement manifesto ĩyo rĩ nĩwe very key. Twĩna Raila na Martha Karua nĩ tũkũhota kũ-implement maũndũ mothe marĩa mega na mũno ma kũhũrana na corruption. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inooro TV. Asante sana. Ũcio nĩ mũmbunge Maina Kamanda agĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa erĩgĩrĩire megũkorwo makiumĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũriũki wa Mũchoki tũrakoretwo tũkĩra Akenya atĩ kuma tarĩki 29 gũthiĩ ũguo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na kuna nĩguo ũrugarĩ wa ũteti ũgũkorwo ũkĩiguĩkana na nĩguo ũrambĩrĩria kahinda-inĩ gaka. Akenya magĩtarĩrio mamwe ma maũndũ marĩa mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance ũgekĩra. Mũbango ta ũyũ no ũkawona mwaho-inĩ wa Kenya Kwanza na mĩaho-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgũkorwo ĩgĩtĩkĩrio kũhũranĩra gĩturwa gĩa president nĩgetha mũkenya akorwo agĩtaũkĩrwo makĩria nĩ maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩrwo, na thutha ũcio ũkorwo ũkĩona andũ aya makĩingĩra matũra-inĩ matiganĩte kũhũra campaign. No age kuona mũtaratara ũcio ũgĩkinyanĩra kiumia gĩkĩ tondũ kĩrĩa magĩrĩire gwĩka kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcoka marekereria mũtaratara wao wa kũmatha kura maũnengere kũrĩ IEBC nĩguo IEBC ĩtigĩrĩre atĩ kũrĩa mwaho ũmwe ũramatha kura ndũgũcemania na mwaho ũrĩa ũngĩ nĩgetha kũgĩa campaign proper cikĩingĩra matũra-inĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ gũkũ kwaranĩria na atongoria matiganĩte matũtarĩrie ũrĩa marataũkĩrwo nĩ manifesto ĩno ĩrĩa ndakorwo ndagũtarĩria ĩna maũndũ 10 marĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance aroiga atĩ angĩgathurwo agateithĩrĩria kũmakinyanĩria nĩguo ũkũria wa bũrũri ũkorwo ũkĩonekana wathani-inĩ wake. Thank you mũno, ngatho cia mwanya wa Werũ wa Nyambura nĩ gũtũmenyithia ũrĩa meharĩrĩria macio kana mĩbango ĩyo yanjĩrĩirie kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Nĩtũkorwo tũgĩikara o kahinda kahinda tũgacoka kũrĩ Werũ wa Nyambura nĩgetha atũcorere mbica nginyanĩru ya ũrĩa maũndũ maratambarũka kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, na atongoria othe a mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance makinya gĩikaro-inĩ kĩu na mũtaratara ũcio wanjĩrĩria nĩ tũgũtwara kuu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Gũkũ studio tũgĩthiĩ na mbere na Professor Peter Kagwanja, na Professor ũgũtaragĩria atĩ andũ acio kana andũ arĩa mathondekete kĩama gĩa ũteti no nginya moke kũrĩ mũingĩ nĩgetha memenyithanie na mũingĩ na matarĩrie maũndũ marĩa menamo. Ĩĩ, na andũ aingĩ moigaga atĩ manifesto nĩ ũrĩa thirikari ĩgwĩka kana thirikari ĩyo ĩrabanga kuoya madaraka ĩgwĩka, no nĩ makĩria ya ũguo tondũ mbere no wambe ũmenye andũ acio nĩa. Ũguo harĩ ũhoro wa kũmenya Raila nũ, Martha Karua nũ, na ũgacoka ũndũ wa kerĩ nĩ kũmenya meciria mao mahana atĩa, ũrĩa mahana, ũrĩa morotete na ũrĩa mareciria ũhoro wa bũrũri, meciria na njĩra nene. Ũgacoka rĩu ũkaingĩra ũndũ wa gatatũ, meciria maku ma ũrĩa tũngĩka nĩgetha bũrũri ume ikinya rĩrĩ nginya ikinya rĩrĩ rĩngĩ gwa kahinda karĩa ũretia kura. Tondũ rĩu maretia kura ga kahinda ka mĩaka 5, na mangĩheo kahinda ga mĩaka ĩngĩ 5 nao nĩ makongerera, no matigoka na manifesto njerũ, no ĩyo yao Makandandũra. Makandandũra nĩgetha rĩu mahote kũrĩkia cioneki iria marĩ nacio. Rĩu nĩ ũndũ ũcio manifesto ĩna maũndũ macio matatũ, no nĩ ũkũigua mĩario-inĩ ĩrĩa ĩgũkorwo rĩ ho andũ makiuga atĩ ĩ Raila enda gũtwĩra ũrĩa agũtwĩkĩra, ĩhĩ Martha Karua arenda gũtwĩra ũrĩa agũtwĩkĩra. Acha tũrĩa gũkũmwĩkĩra, ũrenda ũmenye we nĩwe ũ. Tondũ ũguo tũkugĩte, ũngĩcoka harĩa kĩambĩrĩria harĩa ciama ciambĩrĩirie nĩ andũ a kuma mĩena mĩena makanyitana mena meciria mamwe. Nĩkĩo tugaga na Gĩthũngũ like minded, andũ mena meciria maranyitana. Rĩu nĩgetha wambĩrĩria kũrora andũ, ũgacoka ũkarora mĩtugo yao, no mũndũ nĩgetha amenyeke wega agathondeka manifesto ĩyo, auge niĩ nĩ niĩ ũ, kana ithuĩ rĩ nĩ ithuĩ a meciria maitũ rĩ mahana atĩa, na ũrĩa tũrenda kũmwĩkĩra nĩ atĩa. Rĩu ũgagĩtarĩria maũndũ macio mothe na ũguo tũrenda kũmwĩkĩra, tondũ ndũkwaria na njĩra ndikĩru mũno, ũkwaria na njĩra o ya kũmenyithia andũ tu. Ũgacoka ũkaheana mĩbano kana examples cia ũrĩa ũreciria ũgwĩka. Andũ mangĩhota kuona kĩoneki gĩaku na njĩra nene, noguo nao meriragĩria gũikara ũguo wamera. Ũguo mbica ĩyo no nginya ũngĩmacorera wega mũno hĩndĩ ya manifesto, na mbica ĩyo yoimĩra andũ makagĩa na rĩciria nginya rĩa bũrũri rĩu ũrĩa bũrũri ũgũikara, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwaheo madaraka ma gwaka bũrũri kana gũtongoria andũ gwaka bũrũri, nĩgetha rĩu bũrũri ũthiĩ na meciria macio mwĩnamo. Manifesto ĩno ĩgĩthondekwo rĩ, nĩ ateti aya erĩ kana atatũ maikaraga thĩ, kana hihi nĩ mathiũrũrũkaga hihi bũrũri-inĩ kũrora kĩranĩro kana meciria maitũ marĩa tũrenda gũtarĩria mũingĩ rĩ, gĩcigo kĩna maya nĩmo maũndũ mao, gĩcigo kĩna, gĩcigo kĩna, gĩcigo nĩ mathiũrũrũkana, kana nowe nĩ maikaraga thĩ magathondeka maũndũ marĩa megũtarĩria mũingĩ? Gũthondeka manifesto ũkoragwo ũrĩ ũndũ nĩ ta gwaka nyũmba, tondũ ũgĩaka nyũmba ũrehaga mabundi ma tofauti tofauti. No mbere wakĩte nyũmba rĩ, wambaga kũgĩa na design kana burani, ũkamĩigĩrĩra metha-inĩ. Rĩu ũkamenya burani ĩno rĩ, haha ĩngĩakwo nĩ ng'ania, haha ĩngĩakwo nĩ ng'ania. Rĩu ũgĩtuĩka mũtongoria wa ũkĩenda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri, kana mũkĩenda gũtongoria bũrũri mũhana ta kĩama, no nginya mwambe mũikare thĩ mũmenye meciria manyu ma bũrũri kũrĩa mũrenda kũũtwara rĩ ũhana atĩa, mahana atĩa. Rĩu mwakinya hau rĩ, mũkoiga ithuĩ tũrenda gũthondeka Kenya ta bũrũri wa capitalism kana wa thoko, gĩthoko. Aca, ithuĩ tũrenda ũhoro wa socialism kana o mũndũ kanyamũ karĩa nako tũgatukania. Nĩ ũguo ta Tanzania. Rĩu meciria manyu nĩ very important. Nĩkĩo iguaga manifesto ĩkoragwo ĩgĩtarĩria mũno ideology kana meciria. Metaga meciria, no na Gĩthũngũ nĩ ideology ya andũ arĩa marathana. No angĩkorwo already kwĩna ideology, nĩkĩo kuga kĩama kĩrĩa meciria makĩo nĩ gĩkĩ, kĩama kĩrĩa meciria makĩo nĩ gĩkĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo Kenya, ithuĩ tũhana ta Kenya, nĩ atĩrĩrĩ, ciama iria tũkoretwo nacio rĩ, gũtirĩ kĩna ideology ũngĩhota gũtarĩria. Nwanyita? Ũguo manifesto iria ciroka rĩ, nyingĩ itikoragwo ci tofauti mũno na shopping list, kana ka list ga gũthiĩ thoko harĩa haitũ mũthithi kana harĩa angĩ kũrĩa mũraga. Tondũ meciria maku tũtiramenya ũrĩa makĩhana, tondũ kĩama gĩaku gĩtirĩ na kĩ na ideology. No nĩkĩo iguaga andũ makambĩrĩria gũtarĩria ithuĩ rĩ tũrĩ social democrats, kana twĩciragia ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩteithia andũ aingĩ, na ũhoro wa andũ acio gũkorwo marĩ ho tũgĩthondeka thirikari, nĩyo ĩtagwo public participation. Nĩ ũndũ ũcio rĩ Ithuĩ tũgaikara ũguo. Arĩa angĩ nao makoiga ithuĩ tũkoragwo twĩ communist, tũrĩ a mũtaratara o ũrĩa ũkuona kanitha ciĩbangĩte. Kũrĩ kanitha ĩtangĩkũbatithia mbere ya thaa 8, kũrĩ ĩngĩ ĩgũkũbatithia thutha wa thaa 8, kũrĩ gũgũtwara rũĩ. O ũguo nacio ciama noguo cihana, nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ, gĩthwaĩri, itikadi, ideology, itikadi. Rĩu kĩrĩa ideology yaku rĩ, nĩyo ĩgũtũma mũraia amenye niĩ harĩa nĩ ngũthiĩ kana ndigũthiĩ. O ũrĩa ũcagũraga kanitha ũkoiga niĩ ndirĩ wa gĩthomo kĩrĩa, ndĩ wa gĩkĩ, tondũ harĩa nĩho waigua meciria maku mekatia maiganĩra. Rĩu maiyo marĩa tũraiywo nĩ ciama nĩ atĩ nyingĩ ititwĩraga ideology ciacio nĩ ha. Ihana Rĩu atĩa? Ũgagĩkora kũu, ũgakora sakramenti ĩrĩagwo rita rĩmwe kiumia kana rĩmwe mweri, na we ũmenyerete kũrĩagwo igongona rĩoka, ũgeka atĩ ũkaigua rĩu hau ndũraigua ũiganĩire, kana gĩathĩ. Wanyita? Yeah. Na rĩu tondũ tũrĩ andũ ta mirioni tuge ta 50 ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mathĩna maitũ nĩ mamwe, maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra ihinda rĩna makoragwo mahana ta marĩ mamwe. Ciama ici cia ũteti rĩ, arĩa marĩ rungu rwa ciama cia ũteti na arĩa marahũranĩra marĩ ateti kĩũmbe rĩ, nĩkĩ megwĩka nĩgetha manifesto ici itikahanane na mũingĩ nĩ ũmwe, gĩkabu kĩrĩa marathiĩ kĩa andũ arĩa marathiĩ gũtarĩria meciria mao nĩ kĩmwe, mathĩna nĩ mamwe na mahana ta mahanaine, no nginya moke na manifesto ciĩna ũtiganu wĩho? Nĩkĩ ciama ici cigwĩka nĩgetha ta rĩu ũmũthĩ oka kana Azimio la Umoja wa Kenya marekereria manifesto yao, manifesto ya Kenya Kwanza ndĩkahanane na ĩrĩa yarekererio ũmũthĩ na acio angĩ onao? Rĩu rĩ, manifesto, tondũ rĩu tũnyuaga maĩ ma rũĩ rũmwe rĩ, ndũngĩnjĩra maĩ maku me cama gũkĩra makwa. Ũguo nĩ hakinyaga handũ ũkoigaga atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩa cai mũkawa wĩtagwo Serena haha rũgongo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũkiũĩ, ũkiumaga ciringi 500 gĩkombe kĩmwe gĩa cai. Wathiĩ harĩa haitũ Ngurogoni rĩ, harĩa kĩanda, gĩkombe gĩa cai nĩ ũkũnyua na ciringi 15, 20, na wakĩra hau ũguo, hau ngereci ĩyo ĩ hau rĩ, ũkanyua na ciringi 10. Ũguo kĩrĩa ũraihũrĩrwo nakĩo ũkambĩrĩria gũkĩrora, maũndũ nĩ mamwe, no ũkambĩrĩria kũrora wathiĩ kũgũra kĩondo, no ũkambĩrĩria kũrora mũtumi nũ, na rũrigi rũrĩa atumire naruo rũhana atĩa, na anatumĩra ũ, nĩgetha ũmwĩhoke atĩ kĩondo kĩu aragũtumĩra nĩ kĩega, kana cai ũcio ũrugĩtwo ona wĩ wa 500 no ũkorwo ũtarĩ mwega kũrĩ ũrĩa wanakũrĩa, tondũ iria rĩrĩ nĩ rĩa fridge na rĩrĩa rĩa kĩanda riumire kũrĩa mũgũga rĩoka straight. Wanyita? Rĩu nayo manifesto ĩhana oro ũguo, tondũ mbere mbere ũkamba ũkoria ũrĩa ũrathondeka manifesto ĩyo rĩ nũ, na tũmũĩ atĩa? Kerĩ, mũndũ ũcio rĩ, ena ũhoti ũcio wa gũthondeka manifesto kana ndarĩ naguo? Kana ena na ũhoti, ti kuga atĩ nĩwe ũgũthondeka, tondũ manifesto ĩno ya Raila ti Raila ũrathondeka. Raila nĩ meciria, nĩwe mwene nyũmba, akoiga nyũmba ĩno ngwenda yakwo ũũ na ĩgĩe na mũcobe na ĩthiĩ ũguo, agatarĩrio kĩrĩa kwenda, ũgacoka ũgatwara gwa ataaramu magũthondekera nyamũ ĩrĩkũ. No manifesto icio ciothe cia andũ tofauti tofauti nĩ ũgakora ciĩ tofauti, tondũ mũndũ ũrĩa ũramĩcora na ũrĩa ũraheana kandarathi ĩyo ya gũthondekerwo nĩ kũringana na ũgĩ wake na experience yake ya ũtongoria-inĩ, nĩwe kuga manifesto yake kana nĩ hĩu kana ti hĩu. Tũngĩthiĩ na mbere hanini, tũgĩcoka na thutha hanini rĩ, tũke 1963, tondũ nĩguo twakorirwo na manifesto cia mbere igĩrĩ. Manifesto ya mbere yarĩ ya KANU na manifesto ya kerĩ yarĩ ya KADU, Kenya African Democratic Union. Hahe mũthuri ũgwĩtwo Kenyatta na he mũthuri ũgwĩtwo, mwanake ũgwĩtwo Moi. Hĩndĩ ĩyo Moi arĩ mwanake. Rĩu mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Moi rĩ, I mean, Kenyatta rĩ, na mwanake ũyũ ũgwĩtwo Moi rĩ, mothe nĩ moka na manifesto, na Moi makoragwo na mũthuri ũgwĩtwo Ngara, Ronald Ngara. Rĩu Moi na Ngara rĩ, nĩ moka na manifesto ĩroiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũkwenda watũrwo ĩ mawoni mao kũringana na ũkabira, tondũ nĩcio ciĩtagwo regionalism na nĩcio mũgwĩta majimbo, tondũ andũ aya mena ũingĩ wa andũ rĩ, Gĩkũyũ, Njaruo na acio angĩ rĩ, nĩ megũtũhinyĩrĩria twekĩrwo gĩtorobo kĩmwe. Ithuĩ tũtikoima tũhĩte kana tũhinyĩte, tondũ tũtikwenda ũhoro ũrĩkũ ũcio. Rĩu ũkamenya kĩama kĩu kĩrorete na no mathĩna ma Kenya no mamwe, no aya nĩ ma interpret mathĩna ma Kenya differently, atĩ mathĩna ma Kenya nĩ aya aingĩ magĩtũhinyĩrĩria. Nao aya mwena wa Kenyatta na Mboya na Odinga na arĩa angĩ makoiga atĩrĩrĩ, Ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe, thũ itũ nĩ mũthũngũ nĩwe ũtũhinyĩrĩirie, na twambĩrĩria kwĩyatha rĩ, nĩ mawoni ma andũ othe nĩ tũkũmarehera hamwe. Rĩu nao maketa national unity. Ũguo ideology yao nĩ ũrũmwe, ideology ya nĩ ũhoro wa majimbo kana federalism. Rĩu ũkambĩrĩria kũ-interpret atĩa? No nĩ waigua mathĩna ma Kenya hĩndĩ ĩyo no mamwe, nĩ waigua andũ a Kenya no amwe, na nĩ waigua andũ aya othe mena experience no mena meciria tofauti. Koguo nĩ Nona? Gũkũringana na ũrĩa o mũndũ arora mũingĩ wa bũrũri ũcio. Ta rĩu ũrakora atĩrĩrĩ, gũtarĩria ũhoro wa thirikari ici tũkoretwo nacio. Tũkoretwo na thirikari ya Kenyatta, tũgakorwo na thirikari ya Moi, ya Kibaki, na rĩu ya Uhuru. Ũngĩrora thirikari icio nĩ ũkwambĩrĩria kũmenya meciria marĩa maratongoragia andũ arĩa marĩ kuo, nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ kũndũ kũrĩkũ kũu na ũrĩa monaga ũthii wa na mbere ũhana. Tondũ ũrĩa Kenyatta onaga ũthii wa na mbere tiguo Moi onire ũthii wa na mbere, na tiguo Kibaki onire ũthii wa na mbere. Na nĩkĩo president aririkanagwo na maũndũ na make. Maũndũ make. Ũguo legacy nĩ ũrĩa we ũrona. Thirikari ya Kenyatta yarĩ thirikari ya nationalism, mũndũ mũirũ nĩ kwĩyatha na maũndũ ta macio. Ũguo maũndũ make mũno marĩa atũtigĩire, ta rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ woria kĩũria ũhoro wa kĩrore kĩrĩa kĩhũragwo nĩ thirikari, na nĩwe watũheire rwĩmbo rũrĩa tũinaga rwa national anthem, nĩwe watũheire ũhoro wa harambĩ kũnyitana, nĩwe watũheire maũndũ macio mothe, tondũ wĩra wake warĩ wa nationalist, gwaka bũrũri, ĩ mwaki wa bũrũri na kũũhe mũthingi. Na arĩ kiugo maũndũ marĩa mangĩ mothe ekire mega kana moru, gũtirĩ mũndũ ũtindaga akĩririkana, ũririkanaga atĩ atwĩkĩire ũguo. Moi o harĩa imĩte kĩambĩrĩria ũhoro wa andũ aingĩ no mahinyĩrĩrie andũ anini, rĩciria rĩu ndateire. No nake tondũ imĩte harĩa ha nationalism rĩ, arĩ oho nĩ ũgwaka bũrũri ĩ no ũteithĩrĩrie mũno andũ arĩa maratuĩka mahinyĩrĩirio, no aya aingĩ rĩ, nao wambe ũmahinyĩrĩrie hanini, mũico-inĩ rĩ nĩ ũkĩona ũrĩa gwagĩthire mĩaka 24. Kibaki oka rĩ, onake oimĩte o harĩa ha nationalism, no akĩgĩa na woni ũngĩ, akiuga atĩrĩrĩ, bũrũri ndwakagwo na mũthenya ũmwe, wakagwo na mĩthenya mĩingĩ. Ũguo meciria make makiuga ti ũrĩa ndĩreka ũmũthĩ wĩna bata mũno, nĩ itemi rĩrĩa ngũtema ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Agĩtũhe Vision 2030, na nĩguo cia tũkwaria makĩria yayo. Uhuru nake aingĩra rĩ, Uhuru nĩ mũbiacara, na akaingĩra na andũ a biacara, andũ a kuma bengi, Adan Keynan, Macharia na arĩa angĩ acio othe nĩ andũ a kuma mabengi. Ũguo nĩ andũ a biacara. Ũguo mũico wa mwaka no nginya wonanie kĩrĩa wĩkĩte. Rĩu rĩciria rĩrĩa inene rĩa bũrũri ya kuma na kũrĩa mbere rĩkamba rĩkora. Nĩwona rĩu Kibaki aroraga na kũrĩa thutha, aya mao makarora nĩkĩ tũra achieve. Nĩkĩo kuona rĩu when ũgĩũka kũ report, nĩ tũra report mbere board of governors, kana board of directors ya kambuni, tondũ meciria maku nĩ marĩkũ? Tondũ mũico wa mwaka no nginya ũgathiĩ GM ũtarĩrie nĩ atĩa wĩkĩte na indo ciao, marũni marĩa woete na mbeca iria waheirwo kĩambĩrĩria na ũrĩa ũciarithĩtie na ikinyĩte haha. Rĩu tondũ meciria maku nĩ marĩkũ? Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno manifesto ũngĩtua gũthoma, na mũraia ti wothe ũngĩhota gwĩka ũguo, nĩ wambe ũthome thĩinĩ wa manifesto ĩyo rĩ, ĩranjĩra meciria moyũ ũroka gũtwatha rĩ mahana atĩa, meciria make mahana atĩa. Na nĩ ũkuona andũ aingĩ, rĩu andũ arĩa mũndũ no ũtongorio nĩ biacara kana ũtongorio nĩ ũhoro wa gwĩciria wĩ mũhinyĩrĩrie. Ũguo no nginya ũrũe nĩgetha ũtige kũhinyĩrĩrio na arĩa makumĩte thutha makorwo nicio ciĩtagwo na gĩthũngũ politics of grievance, kana ũhoro wa gũtindaga ũkĩigua wĩ mũhinyĩrĩrie, noguo we tũraga ũrũaga. Ũcio nĩguo warĩ ũtongoria wa Moi, atĩ we ithuĩ andũ a kũrĩithia, ithuĩ andũ amahana tũrĩ ahinyĩrĩrie. Ũgacoka ũkaroraga andũ acio. Nĩkĩo kũigua andũ mahũthĩirwo nĩ maũndũ hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Kibaki, makahũthĩrwo nĩ maũndũ tondũ ndũraigua wĩ mũritũhĩre, tondũ Kibaki ndararora nũ ũramũhinyĩrĩria na nũ ũtaramũhinyĩrĩria, ararora bũrũri. Wacoka woka rĩu wakorwo nĩ hĩndĩ ĩno ya Uhuru, andũ a Uhuru mekũrora nĩ atĩa tũreka na nĩkĩ kĩroka ĩ maumithio, tondũ rĩu nĩ ũbiacara na meciria makĩ ma biacara. Rĩu nake ũrĩa ũgũka rĩ, wakorwo nĩ Raila rĩ, tũkwambĩrĩria kũria nĩkĩ ekũrora. Nĩkĩo kũigua andũ makĩaria ũhoro mũno wa Martha Karũa. Na tũkĩaria ũhoro ũcio makoiga atĩrĩrĩ, Martha Karua rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani rĩ, arĩ minister wa maĩ, arĩ minister wa constitution, na arĩ leader, arĩ ũmwe wa leading opposition figures, kĩndũ kĩrĩa arũgamagĩrĩra nĩ gĩkĩ. Ũguo andũ makona ta nĩ maramenya ũhoro wa hakiri ciake na meciria make kũrĩa marĩ, ona matarĩ marathoma manifesto ya yake. Yake. Ũguo kĩndũ kĩa mbere manifesto nĩ kwamba kũmenya mwene nũ. Tigana na ngui, thiĩ kwĩ mwene. Na, manifesto ĩno na ĩno atarĩrio wega mũno uga thirikari ya Kenyatta twambĩrĩrikanire na kĩna ya Kibaki, ya Moi, ya Kibaki, tũkĩte ũguo, no kuma o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ harĩ mathĩna wonaga twanjĩrĩirie namo harĩa mwaka wa 1963, tũkoretwo tũkĩte mũno namo, tũkĩte namo, tũkĩte namo, ona kũrĩ na manifesto ngũrani kana mwĩcirĩrie ngũrani na ũtongoria ũtiganĩte. Kwa mũhiano, ũhoro wĩgiĩ ungumania tũkoretwo naguo kuma tene, ũhoro wĩgiĩ marginalization kana andũ amwe, ndũrĩrĩ imwe na icigo imwe kũigua ta ikoretwo itigĩtwo na thutha kuma o hĩndĩ ya wĩyathi. Nĩ kĩĩ kĩratũma ona kwĩna ngũrani ya ũtongoria kũrĩ mathĩna makoretwo magĩtuma thutha mahanaine kuma o kĩambĩrĩria nginya haha tũkinyĩte? Tondũ mũgĩkũyũ oigire thimbũ njega yumaga o ikũrĩro-inĩ, o harĩa yakũrĩirwo, thimbũ njega. Na ũngĩkahanda thangari mũhaka-inĩ ũroretie kwa jirani, atĩ tũgethe ĩthiĩ gwake, ũmenye nayo nĩ ĩkagarũrũka, tondũ ũngĩra thangari yakinya na kũu thĩ kũrĩa ĩgũthiĩ, ĩgũthiĩ harĩa ĩretha irio. Ũguo yahota gũcoka gwaku, na tondũ ĩracoka gwaku ĩna thĩ rĩ, ĩingĩre thĩ, ona ũgĩkamĩenjera ũkaruta mbeca nyingĩ mũno. Ĩ nĩ ũgĩetha andũ akĩrĩa rĩu. Na ithuĩ tũhana ta Kenya kuma 1963 nĩ twambĩrĩirie kũhanda thangari na njĩra ĩtarĩ njega. Tũkauga atĩrĩrĩ, kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ũndũ ũrĩ wakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ transparency, ndũrenda ũndũ ũcio ũtuĩke ũndũ wa mũingĩ kana ũndũ ũngĩmenyeka, no angĩkorwo ndũnoneka rĩ, tũkehithania. Rĩu hagĩkinya handũ ĩ gũgĩkinya 2020, 2017, andũ aingĩ magakorwo nĩ matuĩkire tũnyoni. Rĩu tũgakĩmenya na ithuothe kanyoni gaka nĩ ka mũthemba ũrĩkũ na gaka nĩ ka mũthemba ũrĩkũ, tondũ andũ nĩ mambĩrĩirie gwĩka maũndũ macio marĩa aingĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ rĩ, ũngĩrora 1960, kuma 1960s nginya 1978, scandal iria ciĩtagwo scandal cia corruption niguo yarĩ o ĩmwe ĩrĩa major, ĩrĩa ĩgwetagwo yarĩ ĩmwe tu. Ĩ ya mbeca nyingĩ, na mbeca nyingĩ kũringana na hĩndĩ ĩyo, tondũ ũngĩringithania na thutha ũcio rĩ, ciarĩ tũbeca tũnini. Bũrũri ũrakũra ta ũyũ witũ ndũngĩaga mũndũ ũrehurĩria gake, na to gũkũ gwitũ, nginya Amerika. Ona mũthũngũ oka gũkũ, indo iria acokire kuona nĩ cia kũiya, na no ũkorwo hau noho thĩna wambĩrĩirie ũhoro wa mĩgũnda. Ũngĩrora ũici ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno na andũ arĩa matuĩkaga nĩ maiyaga na mena ungumania mũingĩ mũno gũkũ makoragwo mahutanĩtio na mĩgũnda. Ona ndũkũnindi kũgweta marĩtwa, wĩcirie kĩra meciria-inĩ maku, mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ arĩa matuĩkaga mena ungumania, ũrore ũtonga wao umaga mĩgũnda, tondũ nake mũkoro Ona waigua mbeca cigana ũna nĩcio mabilioni ma mbeca, ũiguaga nĩ maragũrire mĩgũnda kũndũ kũna na kũna na kũna na kũna. Tondũ mũgũnda nĩ ũgathondeka mbeca, na mũgũnda ũgacoka ũgatuĩka wa kũhitha mbeca, na kwĩma mũgũnda nĩ manyũmba. Na ũngĩrora maũndũ macio mothe rĩ, maũndũ maingĩ mamo marauma harĩa ũkoroni-inĩ, tondũ kaũndũ kanekwo nĩ mũndũ no kona nĩ ateithĩka, nĩ kahanaga ta ona karĩ koru, nĩ konekaga ta karĩ kaũndũ ũngĩrũmĩrĩra, tondũ mũthungu oka rĩ, aroraga mũgũnda ũrĩa nĩ mwega, agathiĩ kwa gavana akoiga mũgũnda ũrĩa nĩ ndĩrawenda. Rĩu Kamau na Njoroge, mũcoki wao na ũrĩa ũngĩ othe makaingatwo. Mũthungu akoya kanyamũ karĩkũ? Rĩu nokĩo ũkĩona gũkũ tũtirĩ twatiga ũhoro wa andũ ĩ harĩa, andũ arĩa nĩ meherio maikarĩte mũgũnda wakwa nĩ squatter. Rĩu maũndũ ta macio, ndũgakaga maũndũ macio. No tuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti ungumania, tondũ mũndũ wa Ngai ombirwo na akĩrehwo gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia, ndarehetwo gũkũ nĩ wega wake. Gũkũ tũtiũkĩte kũheo ngerenwa, aca. Nĩ mehia maitũ. Tũrehetwo gũkũ tondũ arĩa matũciarire rĩ, matiĩkire wega na kũrĩa, na ũrĩa wanake watũrehire gũkũ ndatũrehire gũkũ akenete, no nĩ augire nĩ agatũhe kamweke mũndũ Emathĩre acoke agĩcoka kũrĩa rĩ, nĩ ũgakĩrora ũrĩa ũikarĩte, ũrorwo kana nĩ ũgũthiĩ hega ka horu. Mũndũ wa kawaida akoragwo arĩ na kĩũndũ kĩu kĩa ũngarĩ atĩ no nginya ĩgagũkunya, ona ũngĩmĩka atĩa ngarĩ no ĩgagũkunya. Mũndũ nake ahana ũguo. Rĩu kĩrĩa gwĩkaga nĩ rĩrĩ, ngarĩ ĩngĩgũkunya kana nyau yaku ĩ nyũmba ĩgũkinya ũmĩringe, ĩgũkunya rĩngĩ ũmĩringe, ĩgũkinya rĩngĩ ũmĩringe, ndĩgagũkunya rĩngĩ, tondũ ndĩramenya gũkunya kũringwo, gũkunya kũringwo. Nĩyo yetagwo nĩ mũthomi ũmwe wetagwo Pavlos, akoiga ngui ĩthikagĩrĩria maũndũ maya merĩ, ciĩtagwo P igĩrĩ na gĩthũngũ, pain and pressure, pain and pleasure, pain and pressure. Icio nicio indo iria tũthikagĩrĩria, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũthikagĩrĩria, mũrĩo na ruo, mũrĩo na ruo. Rĩu gũkũ Kenya rĩ, corruption rĩ, handũ ha gũtuĩka painful kana kũgĩa ruo, ĩkagĩa cama. Wanyita? Tũgĩcokaga harĩa kabũyũ-inĩ. O hĩndĩ, o hĩndĩ, o hĩndĩ. Tondũ ũthire watũmwo nĩ maitũguo nduka-inĩ ũkagũre cukari, watũma harĩa watinia kamũthia-inĩ, woha ũgĩconaga, waũigĩrĩra harĩa maitũguo ndanarora, ũguo ndũnorio rũciũ no nginya ũgeka atĩa? Kũngĩrwo nĩ ũgũthiĩ kũgũra cukari, we nĩwe wa mbere gũteng'era nĩgetha ũkagũre, tondũ no ũrĩka atĩa? No angĩkorwo mũthenya wa mbere maitũguo oire agĩkũringa, rĩa kerĩ agĩkũringa, ona ũrĩtũmagwo nduka ũkagũre cukari ũkarega. Ũcio nĩ mũhiano mwega mũno, tondũ rĩrĩa mũrĩo kana cama ũyũ wa ungumania waingĩha kũrĩ ruo, na rĩu ruo nĩ consequences cia ungumania ũyũ rĩ. Tondũ ũtangĩkorwo wĩ corrupt, out of 10 andũ 10 mũndũ ũtaiyĩte nĩ 2 kana 3 mangĩthurwo bũrũri ũyũ, tondũ ũkĩrutĩte kũ mbeca cia gwĩka campaign. Njĩtĩkĩria nyambe ngũrenge hanini, twambe tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno gũkũ studio na nginya kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, tũgakũrehera mbica icio na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũmenye marĩa marathiĩ na mbere na gũtambũrũka kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi